ni ateti kiama kia Jubilee makoroto make nyitanira hao wafici-inĩ cia Jubilee Mike Sonko seneta wa Nairobi akineana maratathi make makuranira giturwa kia gavana wa kaunti ya Nairobi githurano giki kiroka atongere matiganĩtwo nĩtwamona hau rĩngĩ kuonania unyitanĩri wao nĩtuona Saka Johnson Sakaja nĩtuona Dennis Waweru nĩtuona Mheshimiwa Margaret Wanjiru atongere matiganĩte me hau kiama kia Jubilee no tũgĩtigana na ciĩgiĩ kiama kia Jubilee ona gũtuĩka hwaĩ-inĩ inoro hwaĩ-inĩ na inoro thaa ithatũ nĩtũkorwo tũkĩrehera riboti na kinyi ĩgiĩ marĩa mahanĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kana thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga tũkorwo tũkĩrora kũrĩa wodi ya Kiruguya ndĩna mũteti Beo Njĩthĩ gũkũ studio James Kamau karibu sana. Asante sana. Halo aku James. Nipo kabisa mbona. Andũ magwĩtaga atĩa Kiruguya? Majetaga James Kamau wa Murango. Kana kama gĩciaca. Kana kama. Gĩciaca wĩ kama. Nĩkĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ kana? Nĩguo ndĩ mũndũ mwĩthĩ no nĩngoretwo ndĩ mĩthako-inĩ mũno. Mĩthako-inĩ mũno. Mĩthako ĩrĩkũ? Mũbira wa magũrũ. Na nĩ tũkoretwo tũna yuthi mũno. Rĩu rĩtwa rĩu riumire kuma ndĩro anyinyi. Nginya rĩu nĩkĩo manjetaga kama. No ingĩ nĩ manjũĩ Kamau. Arĩa akũrakũrũ. Na ciothe makanjeta kama. Kama. Kama wambĩrĩrie ũteti rĩ? Reke njuge ũteti kũingĩra ũteti wa kũthurwo ngitĩra mbere rĩingĩra no kĩ maũndũ ma gũkorwo tũkĩrutithania wĩra na andũ nĩ ngoretwo kwa ihinda inene mũno na Mbeũ Njĩthĩ ona atumia na athuri ũhoro-inĩ wa ũrĩmi koguo nĩ ngoretwo ndĩ ihinda inene koguo ndĩ mũgeni mũno na Kiruguya ward ndĩ mũndũ ũkoretwo kuo na mũndũ andũ moĩ nĩ ũratanya kũrũgama Kiruguya ward nĩ kuga atĩ hena thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho? Reke njuge Kiruguya ward nĩ Kiruguya town tũkiuga nĩyo headquarter ya Kirinyaga gĩkĩgima koguo ũthiũ wa Kirinyaga county nĩ Kiruguya ward na nĩ kuo mathĩna makoretwo kuo tene ona angĩkorwo nĩ manyivĩte nĩ ũndũ wa devolution korwo nao matigarĩte andũ aitũ ethĩ no mawĩra andũ matirĩ ũndũ wakorwo nĩ ta ũrĩmi wa iria rĩgũragwo ota mbei ĩtangĩguna arĩmi atumia no makorwo makĩthĩnĩka nĩngũgũtinia hanini mheshimiwa kana James Kamau tũkwamba gũcoka gĩikaro kĩa Jubilee kũrĩa atete marathiĩ na mbere na mĩario ona nĩtũgũkorwo tũgĩcekereria ndereti ĩno kwa ihinda rĩrĩ